Itũra-inĩ rĩa Karuga mwena wa Gatundu ya rũgongo, maĩ marĩa aikari mehokaga hau kabere matimonaga na marĩa manĩrĩirie matangi-inĩ mao onamo nĩ mathirĩte. Amwe ao maragucagia maĩ kuma njũĩ-inĩ iria irĩ hakuhĩ na mĩberethi ona gũtuĩka rĩu nĩ ciambĩrĩirie kũhũa. Hũrithĩtie maĩ ma ngũkũ nganoga nginya ndĩranina ngũkũ. Njũkire kũha maĩ nĩ ũndũ ciana ciakwa nĩ iroka ndikĩona gĩa gũkĩmarugĩra gatheri namo. Ndingĩkĩhota mũtũhingi atĩ ndĩhio 50 kũgĩra rũĩ. Ngũruta kũna ndikiumaga mũciĩ. Aikari itũra rĩrĩ tiga ũrĩmi wa irio no makoretwo mekĩrĩire ũrĩmi wa mahiũ ona gũtuĩka ti mĩciĩ mĩingĩ ĩtigarĩte mahiũ maya kumana na wagi wa maĩ na irio. Nĩ ũkuona ciugũ ici ci gũkũ nĩ kũrarĩ na ngũkũ. Ndĩrarĩ na ngũkũ nyingĩ mũno, ndĩrarĩ na ngũkũ 2,000. Na rĩu thaa ici nĩ ndĩracininire nĩ ũndũ wa kwaga maĩ. Tukĩhũgũkĩra kaunti ya Kajiado, arĩithia mahiũ kaunti ĩno maraikara na wagagu kumana na namba nene ya mahiũ marĩa marakuo mũthenya kaunti-inĩ ĩno nĩ wagi wa maĩ na irio. Ndeto ĩrĩa icũngĩrĩirio nĩ ng'aragu na wagi wa mbura. Mimi nilikuwa na ng'ombe 20 na 10 zimekufa na ile 10 ilibaki ndio hii leo nimeleta soko. Kũringana na arĩithia aya, hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 kĩa mahiũ kaunti-inĩ ĩno nĩ gĩkuĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ matarĩ na wĩki tiga kwendia mahiũ marĩa matigarĩte na thogora wa thĩ. Ng'ombe 2 ndio hii nimeshindwa kugusa. Hakuna mtu anataka hii. Najaribu kugusa nashindwa. Na ingine inakufa kabisa naisha. Watoto anataka pesa ya shule, nikalete ng'ombe mbili na pesa sahi naona hiyo ng'ombe anakuja ni 6,000 tu. Na watoto anataka zaidi 30,000. Kaunti-inĩ ya Machakos, seneta wa kaunti ĩno Agnes Kavindu Muthama nĩendekithĩtie kaunti ĩyo ĩcokio mũtaratara-inĩ wa thirikari nene ũrĩa heaga irio na maĩ kaunti iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ ũmũ kumana na wagi wa mbura. Na nataka kusema sababu kubwa ya sisi kuwa na njaa na hatupati chakula ile inastahili kuletwa huku ni kwa sababu former governor Mutua alitutoa kwenye also areas na akasema Machakos kuna maji ya kutosha na hatuna shida ya maji, na kwa hivyo huku kwetu hakuna ukame, which I'm really fighting for. I've taken a statement to the Senate and I'm fighting for us to be taken back to the also areas. Kaunti ya Meru, Embu, Nyeri na Tharaka Nithi nĩ imwe cia kaunti cia bũrũri wa Gema iria ikoretwo ikĩamũkĩra ũteithio wa irio na maĩ kuma kũrĩ thirikari nĩ ũndũ wa ng'aragu iria igũmĩire kaunti itiganĩte bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wabui.